Mukuru, we hau. Nage koma thibitari. Na koma thibitari. Nitwathire na mweshimu wa Sabina kumurora. Tumakite muno. Tutia mukorire. Kumaka kuria twamakite riu tugithira. Tugikiuragia ruweku. Na ndikuga ni thibitari ariku tondu okoko kwari thire nduri wari huo. Tondu rwani ni handu ari murwaru tondu ni mutwe wari na thina. Na kirwo ni agwikwo kamaina. Surgery. Rwa ero ni aguthinjwo mutwe. Nionire wega ni kura thibitari. Na tugikimwetha tondu twakire ona njira ingi cia kumwetha tondu ndungiamunyitire nginya na thimu. Na haria twamukorire mucii. Tukimuria rwa ni urethwo nginya thibitari ni kigitumire uhure. Atwirire nie nyonire ni mekunduta kamukiha ka waganu hare. Na kamukiha kau ithe tikwariaga.